na zingine zote ambazo tumeweka alama siku ya leo katika nyumba zaidi ya 20. Tunawapatia wale wateja ambao wanakaa katika hizo nyumba hadi mwisho wa mwezi huu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na wene kandarathi aria makoretwo makiruta wira wa waki wa nyumba cia raithi mubango-ini wa thirikari ni mahetwo mukana kuona ingeo matikoretwo makirikiriria wira uyu ideni ria riagiriire. Wanjiko na riboti ino makiria. Mukana uyu urutitwo ni mutabania wa mihango ministry-ini ya wira wa muingi wa Vinyandeti thutha wa mwene kandarathi uria uhetwo wira wa gwaka nyumba cia raithi tauni-ini ya Kiambu kwirikana ni arekururia wira-ini wake kuona agirirwo gukorwo arikitie wira uyu mweri wa gatandatu mwaka muthiru no nginyanagia na riu ti muriku. Na vile tumeona wa subcontractors wake wanafanya kazi, they have mobilized, they've got things on kwa site. Shida ni contractor, the main contractor. So what we are telling the main contractor, he needs to pull up his socks. Wavinya akiuga unyihu wa aruti a wira wakini uyu niguo gitumi kinene kia wira uyu gwikururia ona thengia wa thirikari gukorwo erekereirie marihi ma tabarira ino. Ukiangalia hapa hata hii project hakuna workforce mingi. You know, he needs to bring people on site. If he organizes himself and brings workers on site, kwa sababu sisi tumemlipa. Yeah? Hatuna hata certificate moja yake hatujalipa. Kumlipa tumemlipa. Kwa hivyo he cannot say ati hawezi kuleta watu kwa field wakuja kufanya nini? Kufanya kazi. Riu mwene kandarathi uyu akiheo nginyagia mweri 30 mweri wa kenda mwaka uyu akorwo arikitie wira uyu. Kwaga uguo akanjirwo kandarathi yake Wavinya akiuga no muhaka kioneki gia president gikinyanirio. Beware. Contractors beware. Sio kupatiwa pesa unaenda unaweka mahali pengine. Kama umelipwa pesa umalize kazi ya serikali, tumia hiyo pesa kwa hiyo kazi. Otherwise utablacklistiwa. Kuringana na Kabugi Muriuki umwe wa aria mararugamirira tabarira ino kuma ministry-ini ino, tabarira ino ikuhuthira makiria ma milioni 685 na biesho 65% ni ndihe kurikana wira urutitwo irariho kuringana wira oguthioke rutagwo. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko. Tugetigana na icio na kio kiama kia Njuri Ncheke ni kirugamitie mibango yao yothe undumwe na mishemanio nginya riria murimu wa COVID-19 ugakorwo gicokana thi. Maugite makinyukite ikinya riri ni gutigira ati othe ni agitere kumana na kunyitwo ni murimu uyu. Kuma riria murimu wa COVID-19 watonyire guku bururi-ini, kiama kia Njuri Ncheke gitikoretwo gigitabania mishemanio o yothe ni undu wa hahu ya murimu uyu. Mwandiki munene wa kiama giki Kathela Kinoti ni ahinyiriirie gutire mushemanio wothe ugutabanio ni Njuri Ncheke mbere ya bururi hotete kung'ethanira na murimu uyu. Msimamo wa Njuri Ncheke kabla hata rais atangaze kusiwe na mikutano. Sisi Njuri Ncheke tulitangulia tukasema on March hakuna mikutano ya wasee wa Njuri Ncheke. Wasee tu watu wa maana sana kwa nchi yetu. Kwa hivyo wasee msiungane mpato na hii ugonjwa ukupe kifo ambayo haijafika kifo yake. Tuwe kando, mikutano tutatangaza wakati corona itaisha. Na kama itaisha kutakuwa na dawa. Tutaona vile tutaendelea. Ni itashukia riyukitio na moko meri ni gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki uria ugite giki ni kionereria kiega kuri muingi akiranira thirikari ni guthii na mbere na kurutithania wira na kiama giki. Njuri Ncheke ikiongea Meru mzima imeongea. Na kwa hivyo msimamo yao kwa hii maneno ya COVID-19 inatupatia sisi nguvu sana na support, kwa sababu kama kuna watu wanafanya mikutano ya social ni Njuri Ncheke. Na ukiona Njuri Ncheke imesimamisha mikutano yao ya kawaida ni kumaanisha kwamba wanatilia maanani sana agizo ya serikali kwamba tusifanye mikutano ambayo itaeneza hii ugonjwa ya COVID-19. Gukiri uguo Akenya ni moretwo mathie na mbere na kwihuga ugwati wa murimu uyu uria uthite na mbere kumakurira maitho. Tusipochunga watu wetu wafuata maagizo ya serikali ambayo imepeanwa
na sasa serikali ya tatu ambayo ni Njuri Ncheke pia imeongea kwamba tuweke social distance, tunawe mikono. Giripotera Kameme TV ritora kwani Wanjiru wa Foro. Tugetigana na icio muroreri wa Kameme TV ni ate waki wa ceceni ya ukuria wa taranda kuria aini odumwe na athaki a mithako ya ngerekano ni wambiriirie muthenya wa umuthi mwena wa Gatanga thini wa kaunti ya Murang'a, na undu uyu ni ukorwo giteithia aini na njira nene muno makiria. Rureke gutamburukia nginyagia mwena wa Gatanga kuria mwandiki witu wa Boi wa Mwangia Kiricemba wa Boi geithika muno makiria kaunti ni ya Murang'a kwero atia na ni mareko mathiete na mbere gukunuka mwena ucio na kurugurio kwa waki uyu kwetwo na njira iriku na muno makiria kuria thondekia mathako ta macio. Nenda geithika muno nungari wa Kamau na ngucokeria ngatho ni gutuhe kanya tukorwo tukiaranirie imwe kwa imwe kuma itura ria Kirwara guku ni gicigo kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a. Gatanga niyo nyungu ya oini bururi-ini ni tondu ni kumite aini aingi muno, amwe mari igweta akina John de Mathew, Peter Kigia na angi aingi muno na angi mathiagire hau kabere ta Makivi James, no thirikari ni koretwo igicokia guoko muno matura-ini gukorwo igiteithiriria aini na muno kumarugamia gitaranda. Mutigaire John de Mathew riria akuire mwaka muthiru riria president okire mathiko make guku Gatanga ni eranĩire ati ni gukorwo gugiakwo studio ya gukuria taranda cia aini ona andu aria mathakaga mithako ya ngerekano, na umuthi nikio tukite guku mwena wa Kirwara ni tondu studio niyo ino ihaha thutha wakwa. No itakwaria muno ndenda twambe tunyitanire na Peter Kigia wa Esther ni umwe wa aini ana hau kabere na nyimbo ciake ciri ngumo nginyagia muthenya wa umuthi akorwo agitwira thabari ya uini na menya mari kwira makoretwo makihitukira riria magukorwo magithie kurekodi nyimbo. Kigia karibu guku ni gwa Kameme TV, ndagika nini twire uria mukoragwo mukigiika na riu studio ni roka gicagi. Thengiũ muno ni undu wa kuhe kamwanya gaka tukoretwo tina mathina gwa kahinda karaya ni undu wa studio, ni tondu na kuria tuthiaga kuina ri tuthiaga kuinira kundu kwina andu aingi na ringi ni uthiaga gwetha gwika booking ugakora gutiri na nafathi. Nao uyu ni Ngai wirehete we mwenyewe ategutumana na akagerera njira-ini ya president witu gwitikira gutuhe studio thiini wa Gatanga. MP witu nake niwe Njũngũgĩ agatindikana nayo biũ nginya gakinyira muthenya wa umuthi uria tuka ku lounge studio na ni aheanwo 14 weeks tukorwo studio irikite na tukorwo tukinyira kuo thiini na andu a mithako nao makorwo magikira mithako kuu. Koguo ni ngatho kuri thirikari ni hau ikinyite na itugutura turirikanagwo ni njiaro na njiarwa ni undu wa maundu maya mekika manene na Njũngũgĩ ukinyire hau tigire studio nene yari utanathie ni wari uhoro wa aini aya marakunuka nyimbo imwe maraina cia urathoni na hori ciringi milioni 100 ri wina cigana we? Hari ciringi milioni 100 ndionete ona nduru ona kunu na ni ndi umwe waria magu ni gukorwo marumite mbeca icio wega tondu ni ithuĩ twatumire munene witu eke atia aheane. Ithuĩ ni ithuĩ tuinaga Fridays na ithuĩ tuinaga Saturdays na wĩra ũcio ni wagire kuma COVID-19 yoka tutire kundu tuthiaga. Riu koguo ri turoria thirikari president witu tonia ayekire uguo ni undu wa tha ciake. Aya nao me thutha wake marumirire matigire mbeca icio ni ciarihwo aria magiriire na waini eru na ngamahoya nyimbo ciao matunge na wagiriru munene marore muno ciugo iria maratunga nigetha rucio rwao makaririkanwo ni undu wa nyimbo iria njega meka atia rwimbo rungiaga matirio mega rutikaraga thiini wa kiwanja. Thengi muno Peter Kigia ni utukenagia ni undu wa no ateire Njeri gaitu mubunge wa Gatanga ka etagwo Joseph Ngũgĩ engineer ndaigua Kigia maramunania guku aini mamwitaga Njũngũgĩ. Karibu guku ni Gatanga ni kuo nyungu ya uini ri twaririe horo wa aini aku ni makoretwo makigieka na thaa ici ri Uhuru wa Kenyatta no uyu ni amka kumakira studio. Karibu sana. Asante ni wega muno wa Boi umuthi tukenete muno guku Gatanga tondu kiria tutuire tuhoyaga president studio mashinani ni twaheo muthenya wa umuthi riria president erega mathiko ma John de Mathew ni atu promise ati ni tugwakirwo studio ni guteithia aini aitu muno tondu aini aya urona akigia na aria ni makorwo mena mathina muno tondu riu maruta rwimbo kwandika rwimbo ni mbia kurekodi rwimbo ru no mbia ningi magacaka makagore mangihota ku promote rwimbo ru. Riu twina mubango mwega na thirikari na twatwa project ya million 25 umuthi iria gwako studio mashinani na twakorwo thenema ni twashira na thirikari ona anake itu na iritu twara mena talent ayako muno hata kuruta thenema yake ni tuguka kuno meguthomithio
ministry nĩ gũtũma arimũ gũkũ mathomithio marute thenema rĩu nĩ tũrona kĩrĩa gũkũ hana kũrĩa Florida maũndũ mega mariuma gũkũ Gatanga na tũrarĩ na thirikari tũkorwo nginya twĩna radio station itũ na hau kabere nĩ njũĩ na kĩgia nĩ ahoete tũkorwo twĩna television itũ ta Kameme nĩguo rũmbĩ rũkauma gũkũ live andũ makaigua rumĩte gũkũ live na nĩguo rĩgũkorwo rwĩna cama ũhoro wa milioni icio 100 kĩgia arauga nĩ gũkinyĩra president mũrie tondũ nĩ waheanire na andũ nĩ makoretwo mena thĩna nĩ makoretwo makĩngora arie na nene ake thirikari mbeca icio makinyire tondũ mena mathĩna mũno. Haya nĩ wega mũmbunge wa Gatanga nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra maũndũ megiĩ aini mũno twanona agĩtabania nginya Gatanga night dash nene gũkorwo akĩnyitĩrĩra kana kũhũra njeki aini a gũkũ. Tũrĩkie na mũini wa matukũ maya aya nini rutaga kobia kau ũrore harĩa gũkũ nĩ gwa Kameme TV rĩtwa rĩaku no twarĩria na ciugo nini. Thengio mũno amarĩtwa njĩtagwo mwanake wa Gatigũ rĩu nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa wĩini na ambe njokerie ngatho mheshimiwa witũ nĩ gũkorwo nĩ arorete akona aini a mareyumĩria mena mathĩna maingĩ mena challenge nene mũno na agatuĩka wa gũtũnyitĩrĩra na nĩ tũgũthiĩ mbere twĩ thutha wake na nĩ gũtũteithĩrĩria. Nĩ ngatho reke njigue ciugo cia kuma nyarari cia gũkũ Gatanga karibu sana rĩtwa na ciugo igĩrĩ. Rĩtwa rĩa wĩini njĩtagwo Sylvia Nyũtũ. Ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa platform ĩno na nĩ ũndũ wa opportunity ĩno ya studio tũhetwo. Thengio kwĩ president na thengio mũno kwĩ mũnene witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra ithuĩ ta yuthi na nĩ ũndũ nginya wa talent search ĩyo akoragwo ekĩte atĩ hau niho tũkoretwo tũkĩmenyekana talent ciĩkuo Gatanga. Thank you. Haya ucio nake atwĩretagwo Sylvia Nyũtũ na nwaigua nĩ mũini ũkĩrĩte nĩ ũndũ wa taranda na mũno makĩria gũkorwo makĩnyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa gũkorwo agĩtabania maũndũ megiĩ gũcokanĩrĩria arĩa mareyũkĩrĩria na kũmanyitĩrĩra. Ũtangĩkorwo wĩna kĩũria no ngari wa Kamau gũcokerie mwaro kũu studio mwena wa DSM Place na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako horo kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio mũno makĩria Wambui wa Mwangi nĩ riboti ona ndagĩkĩona studio agĩakwo oro kwanyu njaga gĩkĩoko nayo nĩ gũkĩgera hau mũrũri ũgĩkĩrĩ naguo nĩgetha gĩtũringithĩrie kamwe ona ithuĩ tũgĩkene no nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩene irabu na mĩkawa nĩ gĩkaire thirikari gĩkĩũria metĩkĩre gũkorwo makĩhingũra nduka cio kuna kwa ihinda rĩrĩ nĩ makoretwo mariganĩire na njĩra nene na ũguo gũthiĩ na mbere gũtara hathara. Nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre mahingũre mawĩra mao na wona yeka ũguo nĩ mekũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe mekũgathĩkwo nĩ thirikari ma kũmagitĩra kumana na COVID-19. Angĩkorwo nĩ ta njohi ĩyo maita maingĩ njohi ĩyo tũgũra kuma gwĩ kambuni ya brewery kambuni ici ingĩ cia gũkũ iria cirathondeka njohi gũkũ Kenya. Koguo 90% ya indo iria ciothe twendagia ciumaga gũkũ Kenya. Koguo rĩrĩa marauga tũhinge biacara citũ rĩ marauga mũndũ wothe ũkonainie na biacara ĩno ainũke mamenye andũ aingĩ arĩa twandĩkĩte nĩ ciana nini nĩ marika maya manini amwe nĩ reformed criminals na definitely mangĩtuĩka atĩ nĩ tũkũmabuta mawĩra nĩ ũndũ tũtirĩ na mawĩra ma kũmahe nĩ megũcoka biacara-inĩ ĩyo ũkora na insecurity ĩngĩongerereka nĩ hathara harĩ thirikari tondũ nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. Koguo ithuĩ tũkũria thirikari ĩregerie woni ũcio wa Nyoro na draft ĩyo ĩrarutĩtwo nĩ Ministry of Health nĩgetha ithuĩ tondũ members aitũ nĩ tũmerĩte na tũkamaiguithia mabuate sheria tondũ mbeca iria tũhũthĩrĩte nĩguo tũhote kũhingũra biacara ici nĩ mbeca nyingĩ. Koguo mũndũ agĩthiĩ gũthaka na biacara yake atĩ arutage wĩra ta mathaa marĩa matagĩrĩire acoke akaihũria andũ kĩrabu ũguo gũtiagĩrĩire na nĩ gũtũma mũrimũ wa kĩrĩa ũthereme na ũguo nĩguo tũtarenda. Koguo tũbuate sheria cia Ministry of Health tũbuate sheria iria tũhetwo nĩ nginya nĩ Ministry of Tourism na sheria ciothe cia thirikari including etagwo alcohol drinks ĩrĩa etagwo mũtutho wake ciothe no nginya tũgerie kũbuata kũringana na nĩguo tũgerie kũhota gũteithia thirikari kũruta wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩire. I think we're already doing what we would wish to do as PERAC, coming out there and appealing to the government that it would be unfair to punish the entire industry for a number of people who are flawed. And we're also asking the law enforcers to help us work. As PERAC, we have our own internal mechanism. If we hear one of our members has opened, we'll follow through the Nairobi chairman.
He's always on point. We have a team that's always able to, we have a platform that we communicate on. So as PERAC, really, this is a first stage. We don't want to speculate and say this is what we'll do. We are just pleading and urging the government, please let us be able to make ends meet for us as well. Tugitigana na icio na warimi odumwe na onjoria mwena wa Girigiri kaunti ya Naikuru ni makaete ni guthuka gwa barabara iri mwena ucio nire yumagira mwena wa Kariandusi guku makiuga mithiere ni hutetio na njira nene. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Ni barabara iria yoikaine ta Kariandusi itora-ini ria Karura milimani kaunti ya Naikuru iria ihuire mahiga matari maraganie undu uria ucungiririe aikari kuihoro ni matukoya ni undu wa waki wa barabara ino gwikururia. Na ni njokerie ndakuria milioni 2 iria ciahitukire na wokire rucini hiri ya 29 sieko matongoretio ni Barnabas Ndung'u. Aikari aya ni mamenereirie thirikari ya kaunti makiuga ni kugeirie wara mbeca cia muingi amwe na thenge ya gukorwo barabara ino ni tengeirwo ciringi milioni 2 gutiri utheri monete wa uthii wa na mbere. Hii barabara kutoka pale chini kwa daraja kutoka pale kwa shule ikasemekana itatengenezwa na tutawekewa karabati ili tuweze kusaidika watoto wetu wakienda shuleni. Kwa sababu wakati huu tunapita kwa mabarabara kwa mashamba ya watu. Ikatolewa milioni 2 na hii yetu ikatolewa milioni 2. Na wakati ilikuwa inaendelea mimi nilijaribu kufuatilia mambo ya hii barabara yetu. Ikagonga mawe. Kuringana nao muigite makoretwo makigeria gwithondekera barabara ino na ni thutha wa kwirwo ati itinga riria riraremaga barabara ino ritiraruta wira kuona ni rithirite maguta. Tangu Jumaa haina mafuta imerara hapa na tangu saa hii hajafika. Sasa hata tunaulizaga sisi wenyewe tuko Kenya kweli? Wagi wa mai mwena uyu no undu ungi ukoretwo githenya aikari aya makiuga matuire mereirwo gwekirirwo mai no matigana kumona. Sisi tutapata maji wapi? Muangalie kwa hii mlima ile maji yako noike huko chini haiwezi panda hapa. Sisi tunafanya nini? Wamama wameumia, punda zikiona mitungi zinapotea. Mweneni wake MCA wa mwena uyu Jane Wambui oigite barabara ino ya kilomita 3 ni koretwo iri thuku kwa ihinda iraya kuria oigite waki wa barabara ino ni urathie na mbere na nyingi akoiga mwene kandarathi ya waki wa barabara ino ni athitwo gucokera wira ucio weru. Nimesikia ameongea juu ya 2 milioni ambayo ilikuwa imepatiwa barabara, anasema ya kwamba ilikuwa kujenga daraja hapo, lakini wakati engineers wetu walikuja wakasema that daraja ni worth 5 million na tulikuwa tunafunga financial year. So tukaona haiwezi tosha, itengeneza barabara ya kwenda Central Lodge na Country Lodge. Ndio tulitengeneza tukafanya grading na mara tukaweka pande hiyo. Sasa hawa tulikuwa tunajaribu kuweka budget nyingine. Lakini kwa sababu hiyo barabara yao ni very rocky, nimekuwa nikiomba county governor wetu anisaidie na mambo ya doza na nikataka kuconfirm ya kwamba last week tulipewa doza na tumeweza kubomoa mawe. Haduini ha Kameme TV getwa Waithira wa Kihara. Tugithie na mbere ni ati thirikari ni yaniriire ni megukorwo makihotora gutigira ati ya Kenya ni mathie na mbere kwamukira motungata mabata na muno makiria thini wa Huduma Center. Maya mokite o riria Kenya ingi makoretwo makigieka kumana na mitaratara iri gathikitwo Huduma Centers ni kuona kwa ihinda iraya ni gukoretwo na hago ya murimu wa COVID-19. Muringi wa Ngure na riboti ino makiria. Riu a Kenya ni meguthie na mbere na kwamukira motungata Huduma Centers ni hatari na hahu ya kunyitwo ni murimu wa COVID-19 o ni thutha wa thirikari nene kwarira mitaratara iria rirumagiriru riria motungata maraheanwo. Akiaria Huduma Center ni ya Nyeri hindi ya kunyabara ukinyaniru wa ikiro cia gutwarithia motungata na mbere, murugamiriri munene wa Huduma Centers guku bururi-ini James Buyekane augite gututhuka gwa king'uki gia COVID-19 niguo athararirie mihango ya Kenya ya o muthenya. We have marked clearly on the chairs where they can sit, allowing the 1.5 meter distancing and also a distance from
the staff who are offering the service to these particular customers. Augete ni meharirie gutigirira o Mukenya ni mugitire na ni amukira motungata makinyaniru na njira bacirire kuna hatari kuiga miturire ya ogwatini. Ensuring that our staff who are offering the services remain safe and adhere to the safe guidelines as given by the Ministry of Health. We have sanitizers on every desk. The staff have masks, and the citizens cannot be allowed in without the masks. Maya magithiaga na mbere ruhonge ruru ni ruheanite matangi meri na indo cia gwithamba moko Huduma Center-ini ino itemi-ini ria kunyita thirikari barubara-ini ya kuhitana na COVID-19. We are also donating about a jerrycan of 20 liters of sanitizers to the center. So the wananchi wash their hands, as you can be able to see, and then they sanitize, and then their temperature is taken through. Motungata maria megukorwo makiamukirwo Huduma Center-ini ni hamwe na certificate cia good conduct, uheani wa ifade, motungata ma KRA, birth certificates o domwe na license cia matereba. Girifo tera Kameme TV, Jetagwo Murige wa Gure. Tugetigana na icio reke tutamburuke nginyagia kaunti-ini ya Murang'a ororingi na mubango wa gwaka tabarĩra ya gũte maĩ ma gĩko nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mwena wa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a. Ũndũ ũyũ ũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene kũrĩ aikari a matũũra matiganĩte mwena ũcio arĩa makoretwo magĩthĩnĩka kumana na gwa gũte maĩ ma gĩko. Nĩ kahinda kanini gakuhĩ ga kũnyitĩrĩra problem ya gĩko kĩrĩa tũrutaga twetereire project nene ngũkua tondũ ĩbandĩtwo nĩ bengi ya thĩ kũhĩtũkĩra institution ĩmwe ya maĩ ĩtagwo Water Service Trust Fund. Gĩko gĩkĩ kĩrĩ tritagĩrwo hau kĩrĩ kuagwo na exhausters. Gĩgaragwo septic nĩ yaku nĩ yaira exhaust ĩgoka ĩkaruta gĩgaitĩrĩrwo harĩa gĩgathondekwo nĩgetha gĩgatuĩka separated with the solid waste and the liquid waste. So the liquid waste ĩgatreatwo to the level that is allowed to be discharged back to the river. The solid waste nĩ yakagĩrwo beds nĩgetha ĩka-dry on some beds. Tugetigana na icio reke tuthie nginyagia kaunti-ini ya Naikuru na rĩrĩ namba ya andũ arĩa marĩ na homa ya COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ĩno ithiĩte na mbere kuongerereka. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ithiĩte na mbere kwarĩra mĩbango ĩtiganĩte ya gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ ndũnathiĩ na mbere gũtherema. Wa Ng'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Njĩra ĩmwe ya kũhĩtana na gũtherema kwa homa ya COVID-19 kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ wĩthambi wa moko na thabuni na maĩ maingĩ maratherera, ũndũ ũrĩa kuma gũtuthũka kwa homa ya COVID-19 mũingĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩrio gwĩthamba moko na kũrĩa andũ kuma ikĩro citiganĩte makoretwo makĩheana mĩtũngi na mathabuni kũrĩ mũingĩ nĩguo kũgacĩrithia ũtungata ũyũ. Kaunti-inĩ ya Naikuru ũtungata ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kuoya mwerekera mwerũ thutha wa thirikari ya Naikuru ũnyitanĩri na rũhonge rwa UN Habitat na mũngano wa Kenya Alliance Residents Association ciũkĩte hamwe harĩ waki wa ceceni 38 cia wĩthambi wa moko kũrĩ mũingĩ. This is the first wash station that has a hand washing tap, soap dispensing tap, and also clean drinking water tap. So 3 different taps integrated into one. And I believe that different counties are going to borrow from Nakuru going forward. We are aware that the county is among the leading counties in Kenya in terms of preparedness and proactive measures that have been put in place to fight against the virus. As the world grapples with the pandemic, it is clear that the fight against the virus requires concerted efforts by individuals and organizations from all sectors. Makelia higo ya kuruguria mubango uyu thibitari-inĩ wa Bodeni na Ikuru irathiro. Jeremia Ongo na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra rũhonge-inĩ rwa UN Habitat. Kaunti ya Naikuru nĩ ĩmwe wa kaunti 3 bũrũri-inĩ na iria mubango ũyũ ũratanywo kũrugũrio mbere ya ũtambũrũkĩtio kaunti-inĩ ingĩ bũrũri-inĩ. We hope to overcome this pandemic by working in solidarity and cooperation at the local, national and international levels
with all partners. Mwene-ini wake munini wa gavana wa Naikuru Dagitari Eric Korir, thirikari ya Naikuru nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka ceceni ingĩ makiria 30 na iria ikugathĩkwo thĩinĩ na gatagatĩ ka mũthubarĩ wa Naikuru. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Thengi muno makiria wa Ng'ombe wa Maina ni undu wa riboti ona gukinyeria hau tutikire no ndungi muroreri wa Kameme TV tutikire twikorwo twikuja mburi na rwa tugucokerie ngatho muno makiria ni guturana hamwe na ithwe yetagwo Nugari wa Kamau tumana wa Gaki wa Muthoni na miaraho miega.